Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga atogeretie watho uyu akiuga ni kinya ria mbere ria gutethia thibitari cirugamirire. Riu thibitari ciongania mbeca cia motungata ma urigitani ciritigagwo na gicunji kia 80 hari igana cikahe kaunti gicunji kia 20. Mbere iyo mbeca ciothe ciunganagio cigatwarirwo thirikari ya kaunti niguo o thibitari ikamukira igai riayo. Watho uyu urendekithia guthugundwo gwa kamiti iria irirugamagirira mbeca cia thibitari na gucihotithia kwigurira dawa na indo iria cirabatara ta uria kambuni cia maaĩ irutaga wĩra. Mbeca icio ciũnganagio kũu kwa ihinda rĩrĩ ciũkaga ciothe igathiĩ County Revenue Fund ĩrĩa ĩkoragwo Central Bank na gũciona ũgakorwo arĩ thĩna. Kwoguo rĩmwe nĩ tũkoragwo tũkĩremererwo nĩ dawa gũthira, tũkaremwo nĩ gũcigũra kwa kahinda karĩa kagĩrĩire. Andũ marathiĩ thibitarĩ makaga dawa, magathiĩ makaga lab services tondũ mbeca itiũkĩte kana thirikari ndĩonganĩtie mbeca cia kũigana. No ici rĩu twaiũnganĩria gũkũ gwitũ itiriambaga gũthiĩ Nairobi, na nĩ wamenya mbeca ciathiĩ Nairobi no ithiĩ ikambe ikarĩhe marũni ma kũndũ kũngĩ kana cia mabara marĩa makĩtwo hĩndĩ ĩngĩ. No rĩu twongania mbeca citũ iriũkaga ikamba gũthiĩ kũgũra dawa. Na gwa kahinda gaka thibitarĩ itirĩ na hinya wa kwĩgũrĩra dawa na indo ingĩ ingĩthira. Ona kũrĩ ũguo mbeca ici irĩteithagĩrĩria o kũrĩhĩra motungata na indo itiganĩte. Ĩndĩ mĩcara ya aruti a wĩra ĩrĩrĩhagwo nĩ thirikari ya kaunti. Makagaĩra o thibitarĩ kĩgĩna kĩa 80 harĩ igana harĩ mbeca iria yũnganĩtie nĩgetha ĩhote kwĩhanda na kwĩrũgamia. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgũri wa dawa, mahũthĩro marĩa manini manini mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wa thibitarĩ, no marĩa manene ta mĩcara na mĩako mau magũtigĩrwo kaunti, na tũtirĩhokaga mbeca icio irarogotwo kũu. Thengia ya watho ũyũ, gavana Kahiga nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa mĩtaratara ya ũruti wa wĩra wa maabitha a gũkinyanĩria mawatho ma kaunti ũrĩa ũramahe hinya makĩria na kũmatarĩria mĩkana ũtungata-inĩ wao. Ti mũndũ hũka ndarĩkoragwo hau agathiĩ agatunywo indo ciake. Rĩu nĩ hegũkorwo na mana ya kuoywo indo ciaku na kwĩrwo. Akorwo nginya nĩ mĩako kũmomorerwo nyũmba, tene ciramomoragwo ũguo tondũ na hatiarĩ watho. No rĩu nyũmba nginya ĩkĩmomorwo, mbiru ĩno nĩ ĩrauga wega atĩ ũbatiĩ ũheo thikũ 14 ũtaarĩrio nĩ kĩĩ ũtekĩte. Maũndũ macio mothe na nginya ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩbehave. Na mũndũ wothe ũroka nginya kũingĩra gwaku kũrora kana nĩ ũrĩte license, abatiĩ gũkorwo na baji njega na onekane nĩ wa county government. No tene marokaga ũguo ndũngĩamenyire mũndũ nĩwe kĩĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Rware, njĩtagwo Martin Monene.